nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũrĩa ũtindĩtie kana waku nĩ wĩikarĩtie wega mathaa nĩ makinya marĩa ngũkwĩrĩte tũgũcokereria twĩna timu ya Mugithi Live nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twanyitanĩra na njĩra njega na atĩ tabarĩra ya Mugithi Live nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ngakwĩra karibu sana tũkorwo tũgĩtwarana na njĩra yege Maina wa Muthoni ũhoro waku yes no dikire na uru na ngaithi nyingi kuma kuri andu aria na kuma kano peruti yothe azimamani othe maraigatiriri geithia kapienga asante sana ngaithika na ngamoria maikare thiini wa mitambo ya Njata TV muthenya ni wakinya wa Friday ha ni gutigirira ati hwaini waku ndunakorwo kiboeka ona hanini ririkana no twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira kifugo mugwanja kifugo imwe mugwanja na nigetha tukorwo tukinyitanira na njira njega nie makajeta wa ngare wa makumi twina timu ya wa Mugithi wa Muthoni ndenda gugwita wa Mugithi yes kimundu kia wana ndire mundu tigani andu mathukagia all right na mwina Edimondo yes twina mserera one iyo ndio timu twinayo kwa ihinda rĩrĩ ikara thiini wa mitambo wa Muthoni atiri undu ungi karibu sana total surprise. The head on your shoulders and even your eyes. I'm under Lord of my life. Factual value, a gentleman's wife. I'm under Lord of my life. Factual value, a gentleman's wife. Well, imagine people don't understand the head on your shoulders and even your eyes. To look in the mirror, it total surprise. The head on your shoulders and even your eyes. I'm under Lord of my life. Factual value, a gentleman's wife. I'm under Lord of my life. Factual value, a gentleman's wife. Well, imagine people don't understand the head on your shoulders and even your eyes. Look in the mirror, in total surprise. The head on your shoulders and even your eyes. I'm under Lord of my life. Factual value, a gentleman's wife. I'm under Lord of my life. Factual value, a gentleman's wife. Well, imagine people don't understand the head on your shoulders and even your eyes. Look in the mirror, in total surprise. The head on your shoulders and even your eyes. I'm under Lord of my life. That's true, baby, a gentleman's wife. I'm under Lord of my life. That's true, baby, a gentleman's wife.
Special request.
You're my best friend. Dari rika no
menyaga ati ni ugucoka undige na uthii ukamugire okana kio ikine wonanagia mutiri nake nande ugura na kungi ukamunira ritho gutiri undu ni waremire kungi no kihana gugitiga waku gukiura mwena wa nondorendo kathie kahinda gioka ndakorire agwikarire ngĩigua ta ndate mwana rwejingĩrora kungi wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe wariganĩirwo nĩ mũcemi akorire mũkũngi ũthiĩ nake kana ũikare mwendo no kwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgane ũthiĩ nake kana ũikare mwendo no kwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgane kathie kahinda gĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndate mwana rwejingĩrora na kũngĩ wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo nĩ mũcemi akorire mũkũngi gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhana ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendo wa nondorendo ũthiĩ nangĩ kana ũikare mwendo wa no kwendete
special request kamera tuthiete break ya kwa news tabatuhura special request imwe ya Mr. J Buru agatumurira karimbo getagwo enda mwega we muria wenda ujiganite jiguaga jiganire wega ona ngaigua maica memega akeri kwa manyedi ndore kosekiona Otokia monta niko eteria uye mwendo atuigo kudi Wana wejata ya kwa Varuro ane methi Asiakene mwenge wangathagu Ikena siya kwa nowe wiki Wana wejata ya kwa Varuro ane methi Asiakene mwenge wangathagu Ikena siya kwa nowe wiki Mondo agikona wakia mumunyaga makoro imaingi Wena wejata yakwa Nubaruro anemethio Asiangere mwingi wagathagu Ikena siakwa noe wiki Wena wejata yakwa Nubaruro anemethio Asiangere mwingi wagathagu Ikena siakwa noe wiki Waka waka Saya Ngai wako nevega mami Etware akure goso Papa nendo akure mwane uye kirike oge aku Tamenyore andanethai Oge kineria goakoa Kweli mondo agikona wakia mumunyaga makoro imaiki mamie Ana wejata yakwa Nubaruro anemethio Asiangere mwingi wagathagu Ikeno siakwa nowe wiki Ana wejata yakwa Nubaruro anemethio Asiangere mwingi wagathagu Ikeno siakwa nowe wiki Asiangene mwingi wagathagu Ikeno siakwa nowe wiki Eroreri Ajata TV riria mundu eka wega niwe weka riria weka uru we nowe weka na nie nguciria ni ndeka wega haria ingihota twina endi mundu na twina mucerera koguo ni tukwamba kuoya a short break ni undu wa guthagathaga mohoro ma thaa ithatu Aya karibu sana na nitugucokeria o ringi after twathoma mohoro